Njamba ĩno njĩthĩ wona yaingĩra gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndamĩona. Njamba ĩno ĩtagwo Njenga wa Mabati. Nĩguo. Maũndũ marĩa ekĩte rĩ, ena mĩaka 31 rĩ, ta ikara hau ũthome wone ka wahota gũtigana ũini. Ũhoro ũngĩ wa Thengiũ Njane. mũno, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkinya thĩinĩ wa studio citũ. Thank you, Mr. Ĩĩ, Njoroge. nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũtakũĩ, Ĩĩ. no nyende ũtwĩre rĩtwa rĩaku na nĩkĩ hihi wĩkaga. Ha marĩtwa njĩtagwo Njenga wa Mabati na wĩra wakwa nĩ wa gũthondeka mabati. Haiya. Tũmathondekagĩra kũrĩa Ruiru. Ĩĩ. Mabati ma mĩthemba yothe. Ĩĩ, tũtigũgĩtangatha atĩ ndĩgakorwo tarĩ kĩmenyithia Aca, aca. ũragĩka. Ĩĩ. No nĩ mabati ũthondekaga. Thondekaga mabati. Na ti andũ aingĩ airũ merutagĩra wĩra ũyũ wa gũthondeka mabati. Actually nĩ ma ti andũ aingĩ airũ marutaga wĩra ũyũ tondũ nĩ niĩ mũndũ wa mbere Mũafrika thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkorwo agĩthondeka mabati. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩndakena mũno nĩ kũigua atĩ nĩwe mũndũ wa mbere Mũafrika gũkorwo ũkĩanjĩrĩria ũhoro wa mabati. No he kĩndũ kĩreyumĩria, ũroneka wĩ mũnini mũno, hihi no ũtwĩre wĩna ta mĩaka ĩigana nĩgetha ona tũgĩũka tũmenye hihi? Tũmĩaka ndĩnatuo tondũ ndĩna mĩaka kĩndũ 31 years. 31 years. 31 years. Na Mwaka ũyũ nĩguo ngũhingia 32. Ĩĩ, na weciria atĩa ũkĩciria kwanjĩrĩria ũndũ ta wa gũthondeka mabati, na nĩ ũndũ hihi tuonaga ũgĩkwo nĩ itonga na andũ arĩa anene? Reke njuge kĩambĩrĩria ĩ, nĩ ndutĩte mawĩra maingĩ mũno. Nĩ ndutĩte mawĩra makĩria ya twendi. Nĩ ngoretwo, ndanjirie wĩra ndĩ mũndũ mũnini mũno wa biacara. Kuma class 4 nĩ ndendagia thwiti. Ndũgũthoma? Nĩ ngũthoma no nĩ ndaiguaga kaũndũ kau ga biacara, ngathiĩ ngagũra thwiti ngoka ngenderia andũ ciringi igĩrĩ igĩrĩ. Twagũraga paketi ĩmwe ciringi 40. Na yarĩ na thwiti 80. Ngoka ngendia ciringi igĩrĩ igĩrĩ ngona 160. Haiya. Ngacoka ngoka ngagũra mbagiti ingĩ ithatũ. Rĩu ũkona nginya ndathiaga rĩmwe mũciĩ na mbeca nyingĩ mũno nginya mũciĩ akarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ gwĩ kũndũ ndĩraiya mbeca. No ndendagia thwi. Thwiti. Rĩu wĩra mawĩra nĩ ndutĩte maingĩ, nĩ ndutĩte wĩra wa kwendia iria Gĩthũrai, hawking ya iria. Ngaruta Gĩthũngũri ngarehe Gĩthũrai gĩa 44. Nĩ ndutĩte wĩra wa harĩa Kiambu, nĩ ndutĩte wĩra wa cukuru yetagwo Griffins Memorial College, Computer College. Hingo ndarĩ first year university. Ndirikanaga hingo ndandĩkĩte graduates a JKUAT. Ũkanjĩrĩria thukuru ũkandĩka andũ Ĩĩ. wĩ first year. Ndĩ first year university. Ũgathiĩ ũkoya andũ arĩa marĩkĩtie thukuru. Ĩĩ, arĩa ũkanjĩrĩria magraduate. thukuru ũkamandĩka wĩra. Ngamandĩka wĩra na ndĩ first year. Haya. Na ndũkariganĩrwo hingo ndĩ first year ĩ, niĩ ndĩreka law. No ndĩna cukuru ya college ĩrathomithia Computer. Rĩu reke njuge wĩra wa biacara na gwĩka maũndũ innovative na maũndũ unique, nĩ ngoretwo ndĩ pioneer wa maũndũ mau mũno. Kwĩna rĩrĩ, kwĩna andũ ethĩ maraiga atĩ gũtirĩ na mbeca cia kwanjĩrĩria mabiacara. Andũ ta acio ũngĩamba kũmera atĩa? Harĩ andũ ethĩ mbeca nĩ challenge mũno. No niĩ ũrĩa njũkĩte kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwanjĩrĩria. Tondũ ũtakwanjĩrĩria ndũngĩmenya harĩa ũgũkinya. Ũngĩkorwo kaũndũ karabatara 10,000 ĩ, no wĩna 1000 ĩ, my advice would be anjia. Wanjia ĩ, nĩ ũkuona solutions wanjĩtie. No ũtanjĩtie, ndũngĩmenya kana no ũtobore kana ndũngĩtobora. Koguo niĩ njugaga anjia. Ona niĩ ndathiĩ ngĩanjia wĩra wa mabati, nĩ wĩra ũrabatara ta birioni 1. No ndarĩ na mbeca nini mũno. No ndanjirie na iria ndarĩ nacio. No twanjia, rĩu tũkĩnyitana na bengi na kĩ na kĩ. Tondũ ona ndathiĩ bengi ndamera ndĩrenda gũthondeka mabati kana ndĩrathondeka mabati. Manager onaga ta ndĩ mũgũrũki. Njenga atĩ ũrenda gũthondeka mabati. Are you sure? Nĩ kũgũra ũragũra ũkamendia. Marĩa mathondeke Marĩa ũkendia. kana nĩ gũthondeka. Actually yambindire njoe manager na credit manager wa Equity ndĩmatware kĩganda mone nĩma kwĩna macini na nĩ mabati tũrathondeka. Na meciria ta maya ma gwĩciria gũthondeka mabati, nĩ kuonanire kwĩna thĩna wa mabati kana nĩkĩ wonire kana nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie nginya ũgĩciria kwanjĩrĩria ũndũ ta ũyũ wa gũthondeka indo ta mabati? Thĩinĩ wa biacara yothe ũngĩenda biacara ĩrĩa ĩgũpiki no nginya ũkorwo na product. That's the first thing. Na product yaku ĩ, no nginya ĩkorwo ĩ unique. Either you have a unique product kana ũkorwo na product ĩgũtũmĩrwo nĩ andũ othe. Rĩu niĩ ndamenyire atĩrĩrĩ, kuma hingo ya Jesu. Jesu nĩ ũramenya arĩ bundi wa mabati. Njiguaga angĩ makiuga bundi wa mbaũ. Arĩ carpenter. Bundi wa mbaũ nĩwe bundi wa mabati. Haiya. Tondũ andũ arĩa mekĩraga mabati nĩ mabundi ma mbaũ. O tondũ nĩo mekĩraga mbaũ iria ikũigĩrĩrwo Ĩni, na mabati. makahũrĩra mabati. Koguo wĩra ũcio kuma mĩaka ĩyo ya Jesu nginya mbere ĩyo rĩrĩa magitaga nginya na nyeki ũtũrĩte ho. Na mĩaka 2000 kuma ũmũthĩ mabati no magekĩra, roofing no nginya ĩke atĩa? Ĩgekĩragwo. Koguo nĩ kĩndũ gĩa koroko. Haya, rĩu nĩ tũgĩũke haha rĩrĩ, ha wĩ mũndũ mwĩthĩ na nĩ ũkoretwo ũkĩingĩrĩra maũndũ megiĩ wonjoria. Nĩyo njĩra ĩrĩa twagĩrĩire kuoya tũrĩ andũ ethĩ? Ah, niĩ reke njuge thutha hanini ĩ, university ndathomeire wakiri, tondũ ndarĩkia cukuru kũrĩa Mang'u High School, ndahĩtũka ndetirwo gwĩka wakiri. No mwarimũ witũ wa commerce nĩ anjĩrĩte, "Njenga, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka BCom." No nĩ ũndũ wa pressure iria ikoragwo cio cia kuma kwĩ community kana kwĩ aciari atĩ wakiri nĩo mena mbeca, ũũ nĩguo wĩna more prominent, nĩ ndathire ngĩka law na ngĩgĩtuĩka wakiri. Na ndauma ndatuĩka wakiri, ngĩ practice mĩaka 3. No kaũndũ karĩa ka biacara nĩ kangucagia mũno. Koguo ndarĩkia gũtuĩka wakiri mĩaka 3 ĩ, nĩ ndathire biacara-inĩ cia property, ngĩhingũra mawĩra mangĩ ma kwendia indo cia thitima cia hardware, yetagwo Dubai Electrical. Rĩu kuma hau nĩho ndagĩire idea ya mabati. Rĩu ndĩ hardware-inĩ icio na Wona wĩra-inĩ kĩndũ wa kĩrĩa property. Kĩrendekana. Haya, reke tũke Njenga, nĩ ũramakia andũ aingĩ mũno. Wĩna mĩaka 31 na maũndũ marĩa wĩkĩte maroneka tarĩ ma mũndũ wa mĩaka 50. Maũndũ maya mothe ũhotete kũmakinyanĩria wĩna mĩaka mĩnini ũguo? Reke njuge thiri ya gũtobora thaa ici nĩ mentorship. Nĩ ngoretwo ngĩ associate na andũ akũrũ kũngĩra. Andũ tuge kwĩna andũ ta metagwo Anjenga wa Metro Tile, mũndũ ũngĩ wĩtagwo Anderson, makoragwo na kambuni ĩtagwo Metro Tile Roofing System. Na andũ acio nĩ manjĩkire mentoring mũno, especially in the roofing industry. Na tũkĩhota gũcera nao mũno thĩ nyingĩ, Belgium, China, Southern Sudan. Nĩ arata akwa mũno. Koguo matua gũthiĩ mabũrũri ma nja ĩ, ndameraga niĩ tia kũndiga, niĩ nĩ ngwĩrĩhĩra ndege. Ndĩrenda o gũthiĩ kuona kĩ Ũrĩa gũthiaga. Ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu nĩ mahotire kũnyita guoko. Na wega wa kwĩ associate na mentor kana mũndũ wĩ mbere yaku mũno, ndakoragwo na makoro gũkuonia njĩra. Koguo kaingĩ tia kũ associate na andũ arĩa mwĩ level ĩmwe mũno, tondũ mũtingĩthomithania. Caria mũndũ wĩ harĩa mbere akũnyite kĩ akũnyite guoko. Gĩtũmi gĩa gũtũgwĩta gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ ũhote kũmĩrĩria mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩrarega kuoya mawĩra maya maritũ, nĩ tondũ ta rĩu ona kũiga kĩganda kĩa mabati no kũritũ, tondũ nĩ kũrabatara andũ makorwo magĩkua indo, ũkoya haha ũtware harĩa. Na thaa ici wandĩkĩte andũ aigana wĩna mĩaka 31? Thaa ici kĩganda gitũ kĩna andũ ta 50. Arĩa wandĩkĩte arĩa wĩra. Twandĩkĩte wĩra. Ona wĩna mĩaka ĩyo? Ĩĩ. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩ Kiambu rĩu, mwena wa Kiambu? Niĩ ndĩ Kiambu. Kiambu kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩ kuo. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngĩtara andũ ethĩ manjĩrĩrie thaa ici, na mũndũ anjĩrĩrie either gakambuni kanini kana ena kamacini kana ena kĩ, akorwo akĩona ũboco wake ategũtinda agĩeterera atĩ kwandĩkwo wĩra ta ũyũ twĩnaguo? Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithia mũndũ mũnini mũno thaa ici na kĩngĩmũikia mbere, kĩmũhe an edge over andũ aya akũrakũrũ hanini, nĩ kĩndũ gĩtagwo social media, indo ta internet, Facebook, Twitter. Nyamũ icio nĩ iratũmĩrwo mũno ci marketing platforms, na ndũrabatara gũkorwo na nduka, tondũ rĩu ũngĩkorwo ũrendia thuti ta ici, wathiĩ gũcaria nduka Nairobi ũgwĩtio ngundu ĩrĩa ya 500, wacirehe Kiambu gũtirĩ na market. No ũngĩhota kũhingũra a Facebook page, na nĩ free of charge, no ũhotage gũpost thuti icio thĩinĩ wa Facebook, mũndũ wĩ Nairobi kana Mombatha kũrĩa kũrĩa kũngĩ akona, mũkaria nake na thimũ, ũkahota kũmũtũmĩra product ĩrĩkũ ĩyo. Koguo mũno mũno social media no ĩteithie youth mũno mũno mũno. Ĩĩ, social media. Haya, ĩ naguo rĩu we wĩ ya gũthondeka indo, wĩ kĩrĩa ya gũthondeka indo, wĩ horo-inĩ wa Manufacturing. gũthondeka kĩndũ, manufacturing industry, na ĩrani ĩrabatara mbeca nyingĩ mũno mũno mũndũ kwanjĩrĩria. Rĩu mũndũ mwĩthĩ arakũrora ũguo akamaka, akaiga, rĩu mirioni 100 cia kwanjia kĩganda ta kĩu ingĩruta kũ? Na ndikwenda twarie atĩ acikore bengi tu, eke atĩa? Capital nĩ challenge, tondũ na kambuni ici nene ũngĩrora ta Kenya Airways kana Uchumi, nĩwona mena thĩna wa cash flow, wa capital, na nĩ kambuni cina mĩaka 50. Ũrĩa ingĩanjia kuga nĩ atĩrĩrĩ, wĩra wa manufacturing ĩ, nĩ mwega mũno na wĩna value addition na nĩ ũrĩ mbeca, tondũ kĩndũ gĩothe gĩgwĩtwo macini nĩ kĩrehaga kĩndũ gĩtagwo value addition. Na gwĩ tũmacini twa mĩthemba mĩingĩ, kwĩna andũ marathondeka washers, kwĩna tũmacini cia gũthondeka mĩcumarĩ. Ta rĩu macini ya gũthondeka mĩcumarĩ ndĩrĩ goro. Wĩna ona 500,000 nĩ ũkuona macini ya gũthondeka mĩcumarĩ. Gũthondeka mĩcumarĩ. Gũthondeka mĩcumarĩ. Na mĩcumarĩ nĩguo ĩhũthĩkaga Na mĩingĩ. Mĩcumarĩ nĩ ũrakĩmenya ĩhũthĩkaga level ciothe. Ĩĩ. Koguo na ĩyo nĩ ĩmwe. Tũhe idea ta 10 ũguo, mwanake mũnini angĩanjĩrĩria na akamenya ingĩhũthĩra ta mbeca cigana, tondũ rĩngĩ nĩ marenda mũno. Ona ũngĩrora ciũria iria cianjia gũka, Agĩrĩire gwĩka atĩa, mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa, kana nĩ tũwĩra tũrĩkũ angĩoya, na nĩ tũmacini tũrĩkũ ũngiuga? Ta rĩu nĩ ũnjĩraga nĩ gũthiagwo China. Andũ nĩ mathiaga China, monanio makoragwo kũndũ gwĩtagwo Guangzhou na kũngĩ gwĩtagwo Canton Fair. Gwĩtagwo Canton Fair. Canton Fair. Kũrĩa Guangzhou. Rĩu mũndũ athi kũu rĩ, mũndũ athiaga gwĩka atĩa? Tondũ rĩngĩ nĩ ndĩraigua nginya gũkũ Kiambu na makĩria Gĩkũyũ-inĩ nĩ maretĩkĩra gũthiĩ kũu. Ũndũ ũcio nĩ ũteithagia andũ? Reke njuge thaa ici ĩ, economy ya thĩ ĩradrive nĩ China. Na ũtathiĩte China, hatirĩ ũndũ wĩkĩte. Koguo no nyambe advice mũndũ wothe, kĩndũ kĩa mbere, wambe ũcarie ngiri ta 200. Ta rĩu nĩ ndona andũ ngathĩti-inĩ mara sponsor gũthiĩ kũrĩa Canton Fair, na nĩ kĩndũ 189,000 nĩguo mararĩhia, mathiĩ magũtware kũu, ũikare kũu wiki ng'ima, magũcerie show ĩyo. Nĩ ũkuona nyamũ ta biacara ta 3000 ũngĩruta, na ũhote kuoya contact ya suppliers kũu. Na Chinese, they are very honest people. Wanyita contact ciao, mũgũka gũkũ mwaranĩrie na email, WhatsApp, maũndũ maya mothe, na mũkwanjia biacara, na wamatũmĩra mbeca nĩ mahotaga gũgũtũmĩra indo irĩkũ. Koguo niĩ no njĩre andũ mambe mathiĩ China, mathiĩ mone maũndũ marĩa me kũu, tondũ actually it can be nĩ ta gũthiĩ Mecca. Gũthiĩ China nĩ ta gũthiĩ, nĩ ũrĩa mũithĩramu athiaga Mecca akaiga no once in nginya a agathiĩ lifetime. No nginya agathiĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Make it your goal gũthiĩ China. Na no rĩu mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ngiri ici 200 cia gũthiĩ kũndũ China rĩ, ena ngiri 200 ndĩ gũkũ rĩ, nĩ atĩ ingĩanjĩrĩria? Tondũ wanjĩra ta rĩu mũcumarĩ nĩ ngiri 500, ndĩna 200 gũkũ, kana tuga ndĩna gĩbaũ, tũteithie. Wanjĩra we wanjĩrĩirie na thwiti. Biacara nayo ĩ ĩthiaga na passion. Ndũkagerie gũkobia ũrĩa ndĩreka kana ũrĩa Njoroge areka. We mwenyewe he kaũndũ karĩa wendete gwĩka. Tokorwo nĩ wendete kũ mboga, ũngĩ nĩ endete ng'ombe, he kaũndũ karĩa wendete. Okorwo nĩ aini acio makũinaga, ena talent ĩyo ya ũini. Koguo ũrĩa niĩ ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, kaũndũ karĩa we ũiguaga is a passion, not necessarily tiko kena mbeca, no it's a passion, buata kaũndũ kau. Ta rĩu kũrĩ andũ menjaga njuĩrĩ, na mũndũ ũcio enjaga mũndũ akinyire level atĩ nĩ ararĩhwo ngiri kwenja mũndũ ũmwe, tondũ kaũndũ kau nĩ akanyitire na agĩkaingĩra na akĩmenya na agĩtuĩka expert na akĩ network na akĩmenyekana. Koguo ĩ, kĩndũ kĩrĩa we wendete, tigana na Njenga wa mabati na mabati make. We caria ngoro-inĩ yaku atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ njiguaga nyendete mũno na nĩ nyonaga no karehe mbeca, onokorwo nĩ ka 5000, anjia na kau. Then from there ũgũthiĩ ũgĩgaka expandaga, ũkĩdevelopaga ideas, ũkĩdevelopaga partners, ũgĩkũraga. Nĩ thengiũ mũno. Etagwo Njenga wa Mabati, nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mwonjoria mwĩthĩ, mũndũ wĩna mĩaka 31, na noigua maũndũ marĩa mothe ekĩte nginyagia rĩu, nginya nĩ andĩkĩte makĩria ma andũ 50. No noigua anjĩrĩirie atĩa? Agũraga thwiti akendia arĩ o kĩrathi gĩa kana, standard 4, agĩthiĩ ũguo agĩkũraga, agĩkũraga kĩwonjoria, agĩtigana nginya na wĩra ũrĩa athomeire kana ũrĩa erĩtwo athome wa wakiri, akĩanjĩrĩria kambuni yake na kĩganda gĩake gũthondeka mabati. Hihi we ũikarĩte hau nĩ ũraigua wahutio nĩ ndeto ĩno, na nĩ ũraigua hihi onawe wĩna kaũndũ wendaga gwĩka no ndũramenya ũngĩanjĩrĩria ha kana ũrorete ha, nĩkĩo egũkũ thĩinĩ wa studio eta mũtaaramu witũ wa maũndũ megiĩ wonjoria mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa wake tũkorwo tũkĩrongoreria tũngĩkũria na tũngĩgacĩrithia mũtũrĩre-inĩ. Namba yakwa ya SMS nĩ 22488. Andĩka ũrie kĩũria kana woni ĩgiĩ ndereti itũ ĩno ya ũmũthĩ ya gwĩkũria kĩwonjoria, makĩria kũrĩ andũ ethĩ. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ wĩ hau ũraigua hihi ena kaũndũ angĩhota gwĩka na nĩ aremetwo, nĩ agĩte ũteithio rĩ, reke ndĩke SMS nĩgetha tũrore ũrĩa tũngĩaranĩria, tondũ kwĩragwo kwaranĩria ti gũtua cira, kwaranĩria nĩ kwendana. Bwana Njenga, nĩ watwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ twanjĩrĩria nĩ kwĩ kũndũ ũngĩthiĩ nja wone ũteithio, na kũrĩ ũndũ ũngĩcoka ningĩ ũrĩ o gũkũ bũrũri-inĩ ũrũmĩrĩre kĩrĩa wendete nĩgetha gĩgũteithie gũkũra. No kwĩ mũndũ ũgũkira ũguo eyũria atĩrĩrĩ, rĩu tũrĩkaga ũndũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa nyendete kana nĩ kĩrĩa kĩngĩrehe mbeca? Niĩ reke njuge nĩ ndutĩte mawĩra maingĩ. Ta wĩra wa wakiri nĩ ndarutĩte mũno mĩena ya Kiambu na Ruiru, na nĩ waheaga mbeca, no nĩ ndaiguaga ndirĩ na passion ya ũndũ ũcio. Ona ndathũkũma mbeca ngaigua mbeca ici citina cama, tondũ ndirona rĩu nĩ ndarĩhwo ngiri 20 nĩ ũndũ wa kwandĩka agreement, ngarigwo nĩ ndongera value. Rĩu niĩ thamiri yakwa ĩkanyonia no njĩke ũndũ ũngĩ ũngĩongera value na wake community more gũkĩra ũcio. Koguo niĩ nĩ ndatiganire na ũhoro ũcio, ngĩthiĩ ũndũ ũrĩa ngoro yakwa ĩreka atĩa? Ĩrenda. Ĩrenda. Na rĩu waruta wĩra ũrĩa wĩna passion naguo, nĩ ũigua, niĩ ndigua, niĩ kuma Monday nginya Sunday niĩ ndigua ta thiaga wĩra. Aca. Aca, niĩ ona ndũngĩnjĩra, niĩ ndionaga ta ndĩ wĩra, tondũ nĩ kĩũndũ nyendete. Yes, niĩ ona njiguaga ta rĩu rĩrĩa pop ũkĩte gũkĩheanwo mũthenya atĩ andũ matigũthiĩ wĩra, ngĩrigwo karĩ kĩ, tondũ niĩ nĩ nyendete kaũndũ kau na ndiendete kũigua atĩ ona nĩ ndĩrahinga. Ona ũkĩroka wĩra waku nĩ ũiguaga wega. Biũ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Wĩ mũndũ mũirũ wa mbere gũkorwo ũkĩanjĩrĩria mabati rĩ, kana ũkĩanjĩrĩria kĩganda rĩ, nĩ tuge ona mũndũ ũngĩ akĩanjĩrĩria kĩganda thaa ici rĩ, nĩ mathĩna marĩkũ aragerera? Mathĩna marĩa maingĩ maronekana wĩra-inĩ wa ũyũ witũ wa manufacturing ĩ, thaa ici kwĩna challenges nyingĩ mũno. Nĩ capital nĩ is a big challenge. Kwaga mbeca cia kwanjĩrĩria wĩra. Capital. Tondũ rĩu niĩ ndĩ mũndũ mũnini ĩ, ndathiĩ bengi, nĩma nĩ marona wĩra ũrĩa ndĩraruta, nĩma nĩ marona nĩ ndĩrendia, no ndenda mbeca makanjĩtia security. Maranjĩra rehe title ya mũgũnda. Rĩu ngakorwo security icio ndingĩkorwo accumulated security icio na mĩaka ĩno. Ndakora mũrata wakwa ndĩmwĩre ndũkĩhe title ĩ, heo mirioni 10. Mũndũ nyongerere wĩra. Akarigwo atĩrĩrĩ, ũranjĩtia title yakwa ĩ arĩa makĩrĩ hau gabere, ũranjĩtia title yakwa ũtware bengi ũneo mirioni 10? Mũgũnda wakwa ũcoke Gũtingĩhoteka. ũtahwo. Mũgũnda wakwa rũciũ Koguo ũke. Gũtingĩhoteka, ndangĩkũne. Rĩu that's a very big challenge. Capital. Capital is a big challenge. The other challenge nĩ rĩrĩ, kuona andũ ehokeku, employees, andũ a kwandĩka Rĩu na ehokeku. Ibati mũndũ ekĩikie mũhuko. Maiyagwo mũno mabati. Ta rĩu ona haha ingĩkorwo na andũ matarĩ ehokeku kũrĩa kĩganda ĩ, matigũgĩthondekwo makĩendagio. Koguo kuona andũ trustworthy, andũ ũra entrust na wĩra waku na mbeca ciaku na ngari ciaku ĩki wĩra, tondũ wĩra nĩ niĩ ti ndĩrakĩruta wĩra. Thaa ici mabati no marathondekwo, customer no maratwarĩrwo mabati, ũrarutwo nĩ andũ a wĩra. Rĩu kuona andũ ehokeku, ĩyo nĩ big challenge ĩrĩa twĩnayo katika bũrũri ũyũ thaa ici. Kwĩna challenge ĩyo. Ĩyo nĩ ĩngĩ, andũ ehokeku na capital. Na capital. Mathĩna mangĩ ma kĩwĩra? Mathĩna mangĩ ma kĩwĩra nĩ ta rĩu importation ĩna thĩna mũno thaa ici. Kwĩna marũa maretwo ma PIVOC. Marũa mau ma PIVOC nĩ matũhũrĩte mũno, tondũ mbere ĩyo twa import mĩrigo ĩ, mũndũ mũrigo wathondekagwo no ũgacipwo. Thaa ici mũrigo wathondekwo ũramba gũcarĩrio marũa mau ma PIVOC certification. Ĩyo ĩrenda kĩ, ĩroraga kĩ? PIVOC nĩ nyamũ ĩradeal na KEBS na ĩrarora ũhoro wa quality, yani mũrigo waku wagĩrĩirwo kũrorwo from the source. Kwĩ andũ metagwo ISGS, ISGR maroraga okorwo nĩ kuma China, okorwo nĩ kuma Belgium, okorwo nĩ kuma kũ, marore mũrigo ũcio, marore material icio, mone nĩ iraingĩra standard cia kĩ, cia KEBS. Ona kĩtarĩ ĩroka gũthondeka ibati, ũraiga rĩu raw material Ĩĩ, cikũrĩa iraima ĩcekwo. irorwo kana nĩ ikinyĩtie gĩkĩro kĩrĩa Rĩu kĩagĩrĩire. Ũgakora rĩu ũhoro ũcio nĩ ũra take time. Mabati gũkũ nĩ mathirire kũrĩa, indo itirĩ irakũra, ciakũra kũrĩa nĩ gũtake another 4 weeks ingĩgakinya, so is a challenge. Ĩĩ. Na niĩ no njũrie thirikari ĩrore mũno ũhoro ũcio, tondũ ũhoro ũcio bado nĩ ũkĩte ũka affect andũ arĩa mekaga consolidation. Kwĩ andũ mathiaga Dubai kana China. Container ya 40 foot, tondũ ndũngĩhota kũmĩihũria wĩ nyiki ĩ, mũndũ akagũra indo cia 200,000, 500,000, cigekĩrwo container ĩmwe, ũkenderio na cubic meter kana na raini. We wĩna raini ithatũ, we wĩna raini inya. Rĩu thaa ici ũhoro ũcio ndũrahotekana, tondũ nĩ ũndũ wa PIVOC certification no nginya indo icio ci certify atĩ nĩ genuine. Kĩmwe kĩmwe kĩmwe. Kĩmwe kĩmwe kĩmwe. Rĩu Na koguo nĩ cia rĩu- andũ 30. Koguo tuge atĩrĩrĩ, ũrĩreha container wĩ wika ona ngo nĩ ya 200,000, Yes. nĩ hathara. Ndũngĩhota kũrehe container ya 40 foot ĩkuĩte bulb cia 200,000. Nĩ hathara, ona ndũngĩkĩona kĩndũ, tondũ rĩu kũihũria container ng'ima ya 40 foot indo cia thitima ũrabatara ta mirioni 30. Rĩu mũndũ mũnini ũrĩa ũrarĩ na Rĩu ararĩ na mirioni 1 200,000. Kana 200,000, nona wĩra ũcio nĩ wamũrema. Rĩu nĩ ndĩrona kaũndũ kau nĩ gagũthiĩ gakĩeheragia andũ anini, gagĩtigagia andũ arĩa anene, tondũ rĩu no mũ Chinese kana mũ mũcomari ũngĩhota kũihũria container ĩyo amĩrehe gũkũ Nairobi atwenderie. Nĩwona nĩ magũtũhinyĩrĩria. Rĩu kaũndũ kau nĩ ndĩrona nĩ gakweheria Wanjikũ wĩra-inĩ, gatigie andũ arĩa anene. Haya, nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa value addition, kana ũkoya kĩndũ no ũgakĩongerera, ũgagĩcenjia kuma mũthemba ũyũ gũgĩtua kĩegega na kĩndũ kĩngĩhũthĩka na ihenya. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa twagĩrĩire kũrongoreria nginya twĩ ta bũrũri? Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa twagĩrĩire kũrora, na no heane example nene mũno ya andũ ta Fresha arĩa makoragwo Gĩthũngũri. Ũngĩrora iria ĩ, iria rĩrendio ciringi 40. Rĩtarĩ rĩkĩondo kuma kwĩ Ĩĩ, ng'ombe. Ũrendio ciringi 40 kana 42 kana 45 ĩ, kana Brookside ũrĩa maragũra. Rĩingĩra Fresha, rĩkiuma mwena ũrĩa ũngĩ, bagiti ĩmwe ya nuthu rita nĩ ciringi 50. Koguo rĩingĩrire rĩ 40, Na rĩkiuma nĩ harĩa rita, na nĩ 40 nĩ rita. 40 nĩ rita. Yuma rita, no rĩu no nuthu yaima ĩ 40 kĩndũ kana 50. Ĩĩ, ĩkiuma harĩa nĩ bagiti igĩrĩ. Koguo rita kuma 100. Nĩ 100. Nĩ ĩthondekire cheese, nĩ ĩthondekire butter, nĩ ĩthondekire yogurt. Ĩyo rita ĩyo ĩmwe. Rĩu ũkona value addition nĩ yaruta ciringi 40, from 40 shillings to 100 shillings. Ona ithuĩ mabati-inĩ noguo tũreka, tũkoya kĩndũ raw, tũgagĩthondeka, tũgakĩ add value, gĩkauma gĩ finished product. Koguo tũkongerera value. Yes, handũ ha gũthiĩ China ngũre mabati already make, njũke atĩ gũkũ kwendia mabati. Koguo mũno tũrore ũhoro ũcio wa value addition, tondũ nĩ ũra create employment. Haya, ũhoro wa manufacturing industry rĩ, kana ũhoro wa kwanjĩrĩria ka industry karathondeka, ta mũndũ no agũre kamacini ga gũthĩa mbembe, agathĩa mbembe, akendia ciĩ mbembe. Ũcio wa njĩra no agũre macini ya gũthondeka, akendia ĩ mũtu, akagũra raw material, akendia ciĩ mĩcumarĩ, agathondeka ĩ mĩcumarĩ. Ndũkĩmĩrĩrie anake mere kũu nĩkuo mbia irĩ? Kũu nĩkuo mbeca irĩ. Na irĩtu. Na ũcio noguo ũhoro ũrĩa ũngĩkũria bũrũri ũyũ, tondũ bũrũri wa Kenya ĩ, manufacturing ĩ thĩ mũno. Ũngĩrora thĩ ciothe iria cidevelopete, ona America kana Europe kana China, cidevelopaga tondũ economy yao, kana ta bũrũri ta Germany, ũgũkora 60% of the economy nĩ manufacturing, nĩ value addition. Mũndũ ũcio marathiĩ magathondeka thimũ kaigana ũũ, thimũ ya Samsung ĩgoka gũkũ ĩkendio 100,000. Nawe rĩu ithuĩ tũmenyete ũhoro wa trade, ngathiĩ China ngũre thimũ icio, njũke ndĩciendie haha. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo gũkinya level ĩyo ĩngĩ, atĩ no thiĩ ngũre raw material, tũke tũthondeke thimũ icio gũkũ, tũciendie ci thimũ complete. Na andũ aitũ, andũ arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ maretĩkĩra indo iria irathondekwo nĩ andũ a gũkũ? Ta rĩu tuge nĩ wathondeka ibati kana nĩ wathondeka mũcumarĩ ũcio, nĩ ndathi ndoya kĩganda, ndanjia gũthondeka mũcumarĩ, kana ndoya mũtu, ndaiga ngwanjia gũthondeka mũtu wakwa. Andũ aitũ nĩ metĩkĩrĩte kũiyũkia indo icio irathondekwo nĩ gũkũ? Ta rĩu ona made in Kenya na hangĩ made in China, ũkona arenda kĩndũ kĩrĩa kĩa rũraya. Wega wa gũthondekera kĩndũ gũkũ ĩ, nĩ atĩ nĩ ũhotaga gũthaka na market, nĩ ngũhota kuoba kĩndũ kĩrĩa kĩ market. Reke ngũhe example ya mabati. Ũngĩthiĩ ũgũre mabati ready made container ng'ima China ĩ, ũkũgũra mabati ma mita 2, mita 2.5, mita 3. Mita 2, mita 2.5 na mita 3. Ĩ, na nĩmo tũĩ mũno. Nĩ mũĩ mũno. No woka Njenga Mabati, ũgakora Njenga Mabati no akũrengere ibati rĩa mita 5, mita Kũringana na ũrĩa 6, ũrenda. Kũringana na ũrĩa ũrenda, nyũmba yaku ĩrengerwo mabati ũrĩa ĩhana. Rĩu nona nĩ ndahũra mũndũ ũrĩa importire mabati. Tondũ ũrĩa ndarĩ hĩndĩ ndarĩ kĩndũ gĩake Already nĩ angĩcenjia. Kĩrenge. Koguo gĩtingĩcenjia. Ona mũtu kana maũndũ mau mangĩ, ũkoraga already kĩndũ kĩu gĩthondeketwo in a specific way. No ũngĩgĩthondekera gũkũ, nĩ ũkũhota gũthikĩrĩria customer, ũigue ũrĩa customer arenda, ũgĩtune kũringana na kĩ hau hau, ũthondeke ũrĩa customer aku marenda. Njenga, nĩ ũromĩrĩria andũ aingĩ mũno, andũ nĩ marakena mũno, nĩ nginya SMS iria iroka nĩ cia gũtũma atĩ mũndũ angĩmenya atĩa wethuthuria na kĩũria gĩkĩ nĩ tũgeretie kũria nginya ataramu atĩ gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda, no gĩkĩ nĩkĩo kĩna mbeca, tondũ korwo ũndũ ũrĩa ũrenda rĩ, ona warora market nĩ hĩtũke, nĩ kĩhĩtũke nĩ market, tũgwĩka atĩa hau? Reke njuge, thĩinĩ wa investment ndũmenyaga nĩ kwanjia wanjagia, tondũ ona ithuĩ tũkĩanjia mabiacara mau ĩ, tũtiamenyaga nĩ magakinya hau makinyĩte. Tuge nĩ kama potea, potea pata potea, nĩ ta karata. The bigger the risk, the higher the returns. Biacara ndĩrĩ atĩ guarantee. Nĩ ũ risk. Na mũndũ ũrĩa riskaga the biggest nĩwe wonaga the biggest fruit. Ona ũngĩrora kambuni ici nene ta Safaricom, they took a big risk kũingĩra market-inĩ, kũrehe these products ha M-Pesa. Matierĩtwo nĩ cikũ-work. Aca. But mwaingĩra, warehe M-Pesa, ũkamĩ innovate, ũkamĩ innovate, ũka target market ũrĩa kwagĩrĩire, ũgakenia andũ, customer service, tondũ customer nĩ endaga gũkenio, nginya ũgakinya hau ũgũkinya. Koguo gũtirĩ kĩndũ guarantee. Ona wĩra wa mabati ĩ, kwĩna maranjia na makahinga. Koguo Thank you ti mũno. guarantee. Thank you mũno, Njenga. Mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, ngũririkanie rĩngĩ, etagwo Njenga Mabati, kana oĩkaine ta Njenga wa Mabati, nĩrĩo rĩtwa rĩake rĩrĩa oĩkaine, na akinyĩte gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha agerie gũtuonia atĩ ona ithuĩ andũ ethĩ kana andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kĩmbeca no manjĩrĩrie kambuni ciao kĩũmbe na cikorwo igĩkũria uchumi wa bũrũri, nao enyewe makorwo makĩgacĩra. Kĩũria gĩaku nĩ ndĩrathiĩ na mbere gũkĩamũkĩra thĩinĩ wa studio, na namba yakwa ya SMS nĩ 22888, na ririkana no ndahingũrĩra raini icio cia thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0706535353 kana 0706525252. Hũra thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩona. Koguo raini nĩ ciahingũrĩrwo. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, gũthoma SMS iria ciũkĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩcaria, makĩetha gwĩka wĩra, no anjĩrĩria ũkagwa, mũndũ ekaga atĩa? Niĩ nĩ njanjĩrĩirie mawĩra, ndakwĩra nĩ ndutĩte mawĩra ta 20. Wanjĩra nĩ wanjĩtie kompiuta thukuru. Kompiuta nĩ yagũire. Nĩ wanjĩtie. Ngĩanjia na wĩra wakwa gũthomithia arĩmi maumaga nginya Eldoret, nginya Rwanda, ũcio naguo ũkĩgwa. Rĩu biacara no nginya ũige ĩkĩgwaga. Yagwa nĩ wathoma kaũndũ. Tondũ rĩu ĩ Nĩyo yagwa no ũmĩcokere ũyũ? Niĩ Tondũ we ndĩrona kaingĩ kompiuta niĩ yagwa, ndicokaga. kompiuta yagwa rĩ, ndwacokeire Niĩ kompiuta. ndicokaga. Wagwa ndũcokaga? Ndicokaga. Ũthiaga ũndũ ũngĩ. Niĩ thiaga ũndũ ũngĩ. Tondũ na kaingĩ ndietagĩra ĩgwe. Niĩ ingĩona ta rĩu ona wĩra ũyũ ndĩraruta wa mabati, ingĩona growth nĩ yakinya handũ ĩ stagnate, hau hau nĩ hotaga gũ sense ngamenya, hĩ, reke nyanjie gũcaria kaũndũ kangĩ kĩ, ngarũga. Rĩu ĩgĩũka kũgwa ndirĩ hau. Already nĩ njĩkire atĩa? Tondũ rĩu biacara nyingĩ ta rĩu, ta rĩu for example ta Kenya Airways, no mbeca ĩraitĩrĩrwo, no mbeca ĩraitĩrĩrwo. Nĩwona marageria ũndũ ũmwe, ũndũ ũmwe, ũndũ ũmwe. Ona ũndũ watua gũbĩrwo, ona waitĩrĩra mbeca no ũrĩbĩ. No ũrĩbĩ. Ona uchumi mĩaka 10 ĩrĩa ĩrathirire, twamĩheire mbeca. Ĩroka rĩu nĩ ĩragũire nyingĩ. Rĩu mũndũ nĩ endaga kũmenya kanyamũ gaka gatiraruta wĩra. Ũkarũga ũkageria kaũndũ kangĩ. Tatara andũ ĩ, niĩ njĩtagwo Kibe kuma Kericho County-inĩ, Kericho County, na thondekaga thabuni na liquid. No nyende kũmenya process ya kũ-register kĩganda gĩtuĩke recognized nĩ KEBS nginyagia gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa matuka na supermarkets. No ũtanamba gũcokia kĩu rĩ, reke twambe tuoye thimũ. Hello, Mũnyĩrĩ wa Mbarire? Ĩĩ nĩ ũcio kuma Kabatini mwena wa Nakuru we. Yes, kũhana atĩa? Ah, gũtirĩ na na ndakena mũno nĩ tondũ wa mũndũ ũcio mũrata witũ njamba njĩthĩ. Etagwo Njenga. Kabisa, na nĩ mũndũ ũraruta wĩra mwega. Reke ndĩmũrie kĩũria gĩkĩ. Raw materials mahinda maingĩ nĩ ciagaga. Ndũ? Raw materials icio cia gũthondeka indo igwĩtwo. Okorwo nĩ mabati ta macio nĩ kũrĩ raw materials iria maragĩtũmĩra indo nĩgetha mahote gũthondeka mabati. Na mahinda maingĩ indo igĩthondekwo ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ challenge. Ndĩkĩmũria atũmagĩra mbinu ĩrĩkũ nĩgetha one hihi product, raw product cia gũtũmĩra mabati. Nĩgetha acoke agĩthondeke mabati. Thank you mũno Mũnyĩrĩ wa Mbarire. Thank you, thank you. Asante sana. Ũhoro wa raw material wambe ũnyite o kĩu, na no anyite kĩu kĩngĩ tũkũiguĩte, no hena thimũ ĩngĩ nĩgetha tũtuanĩrie tũcokerie gũcokanĩria ciĩ hamwe. Mwangi kũhana atĩa? Mwangi. Ĩĩ, na nĩ ngwenda ũhorahorie TV yaku nĩgetha tũiguane wega. Okay, rĩu ndahũra kuma Meru. Ĩĩ, kũhana Meru kũhana atĩa? Meru ti kũũru ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no tũraruta hanini hanini. Haya, nĩ wega. Nĩ kĩũria wĩnakĩo kana nĩ woni kũrĩ mũgeni witũ ũrĩa ũretwo Njenga? Ngwendaga gũkũmendi ũhoro ũcio wa Njenga. Rĩmwe ndaruta wĩra mwega mũno. Na no nyende mũno kuona contact ciake nĩguo hote kũruta nake wĩra. Thank you mũno. Contact ciake nĩ tũgũciheana na njĩra ĩngĩ. Ĩĩ, tondũ niĩ nyendagia tairo. Na ici cia kĩrĩa cia China. Rĩu no nyende mũno at least nyanjie kũ distribute product ciake na gũkũ Meru. Haya, we andĩka SMS na namba ya 244 22488 ĩ. Nĩ ngũmũnyitithania na Njenga. Thank you mũno. Thank you mũno. Haya, nĩ wakĩigua ũcio nĩ egũkĩenda mũkĩonane. No he mũndũ ũrĩa wa Mũnyĩrĩ wa Mbarire wa kũrĩa Naikuru Kabatini oria ũhoro wa raw materials. Ciumaga kũ na mũndũ amenyaga atĩa raw materials icio nĩ njega? Raw material kwa thaa ici tũraruta bũrũri wĩtagwo Belgium. Na nĩ tũrutaga ona China. Na kwaria ma is a big challenge, raw materials. Tondũ nĩ wona raw material ici ciathira, kĩndũ gĩkĩ gĩtirathondekerwo Nairobi. Koguo nĩ ũkũnidi gwetera a long time kĩngĩgakinya. Na nĩkĩo ngwaragia ũhoro wa nyamũ ĩretwo Pivoc. Tondũ nyamũ ĩyo nĩ ĩrarehire ũndũ ũra distort mũbango witũ. Kĩndũ kĩrakinya na wiki ĩmwe rĩu kĩrakinya na mĩeri 3. Rĩu mũndũ akĩroraga game yake ũrĩa ĩhana, product ũrĩa ĩra move, ũkahota kũ make orders icio. Ũgacoka ũgakorwo na partnership na suppliers, ũgakorwo nĩ marahota gũgũtũmĩra indo kũringana na ũrĩa ũracitũmĩra. No rĩu no nginya wanjie nĩguo ũkorwo na relationship nao na supplier. Tondũ mũtingĩkĩanjĩrĩria hau, tũtianjĩrĩirie hau. Twakĩanjĩrĩirie nĩ ũratũma mbeca magatũma, nĩ ũratũma mbeca magatũma. Nginya tũgĩkinya handũ atĩ no magũtũmĩre indo ona wendia ũcoke ũmarĩhe. Nĩ wega mũno. Na he kĩũria tũkũrĩtie kĩa mũndũ ũrĩa wa ũrĩa ũngĩ ũgĩkorwo na kĩganda nĩ wanjĩtie gũthondeka thabuni wa liquid, no agĩka atĩ nĩgetha indo ciake ikinyĩre gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire na nginya gĩtĩkĩrĩke nginya ma supermarket, tondũ ũguo nĩguo andũ aingĩ rĩu maranjĩrĩria Wa tũkambuni. mbere ũkũnidi kũ register a business name kana a limited company, no business name nĩyo cheaper. Wa register kambuni yaku kwĩ under the Companies Act kana sheria iria ciĩho, no ũthiĩ Huduma Center ũregisterwo. Wa registerwo ĩ, Nĩ kũrĩ marĩhi? Ĩ, nĩ manini. Okorwo nĩ kambuni kĩrĩa nĩ rĩtwa nĩ rĩa mũndũ. rĩtwa ĩ, nĩ ta 2000 ũguo. No okorwo nĩ Registered. kambuni nĩ ũgũbatara wakiri. Nĩ ũkũrĩhio kuma 10,000 nginya 20,000. Nĩgetha ũkĩandĩke nyamũ iria ciĩtagwo Articles, articles rĩu of wakiri nĩ association. marutaga mawĩra mau mothe. Wathondeka product yaku, ũgũcoka ũmĩtware gwa KEBS. He mbeca ũkũrĩha kũu nĩ ngiri ta 15. Marore product yaku kana nĩ ĩra meet standard, kana makũhe standards iria menacio. Ũmatwarĩre product marore, mona nĩ njega ĩ, nĩ magũ certify na makũhe marũa. Ha, nĩ wega mũno. Koguo ya certify rĩu nĩ ũguo nĩ ciĩtĩkĩra. Rĩu Waheo mũhũri ũcio wa KEBS rĩu nĩ gũthiĩ rĩu. Haya, he mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ, niĩ nyendaga gũtuĩka driver kana ndereba ũtũũro-inĩ wakwa na ndĩna mĩaka 21, ndeithia ũrĩa ingĩona ĩ nĩgetha na no nyende nginya kũrĩithia ngũkũ ĩ na mbata ĩ, ndeithia. Ndĩraigua mũndũ ũcio ũrĩa araiga, nyendaga gũtuĩka ndereba, nyendaga kũrĩithia ngũkũ na mbata, ndeithia. Mũndũ ũcio ũngĩmwanjia ha? Kaũndũ karĩa njũkĩte kũnũti, nĩ wega kũnyita ũndũ ũmwe. Tondũ rĩrĩa wanyita ta rĩu ta hardware, nĩ ndĩ ndakona hardware, ĩkoragwo na indo ta 1000 thĩiniĩ. Na indo ici imwe ituĩkaga dead stock. No ũngĩhota gũ specialize na kĩndũ kĩmwe ta mũthuri ũcio wĩ Meru ũrandirwo na tairo na ceiling. Nĩ ũhotaga kũmenyekana atĩ ũrĩa nĩ wa ceiling, ũrĩa nĩ wa tairo, ũrĩa nĩ wa mũthanga, ũrĩa itaga mahiga, ũrĩa itaga mbaũ. Ũmenyekane na kaũndũ kau. Kamwe. Wamenyekana na kaũndũ kamwe, nĩ kahotaga gũthiĩ kũraihu gũkĩra ũkorwo wĩ jack of all trades. Koguo ũcio nĩ decide kũrĩithia ngũkũ na mbata kana gũtuĩka ndereba. Kana gũtuĩka ndereba. Nĩ wega mũno. Niĩ njĩtagwo Reverend Ndũng'ũ kuma Kandara, arenda nĩ ekwenda kwaria nawe. He mũndũ ũngĩ araiga nĩ ngwenda ũndeithĩrĩrie na njĩra ũrĩa ngĩmuona, ũ nĩ Grace. Nĩ andũ aingĩ mũno marenda gũkuona. He mũndũ no mũrie, haya, andũ aingĩ nĩ ngũkũnengera ciũria ici nĩ ũgũkorwo ũgĩciona. Ona he mũndũ ũroria kana nĩ ũrĩ mũndũ. Nĩ ndĩ people. Ona nĩ njũĩ nĩ aranjĩrorera thaa ici. Na tũcoke harĩa ha challenge ya thitima, kana we ndũkoragwo na thĩna wa thitima? Thitima nĩ kũrarĩ na challenge ta mwaka ũcio ũrathirire. No thaa ici bũrũri wa Kenya wĩna surplus. Wĩna surplus ya thitima. Nĩkĩo ũrona ona thirikari ĩkĩ implement maũndũ ma street lighting. Ngwĩciria nĩ ũndũ nĩ ĩrenda gũ consume kĩ. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũraceti kĩganda gĩa gũtũmĩra thitima, kwĩ matũra marĩa mamenyekanaga nĩ maiganda. Ta rĩu Ruiru mwena ũrĩa ngoragwo ĩ, ũngĩrora Ruiru mwena ũyũ wa Njenga Mabati, wa Maisha Mabati, wa Spinners and Spinners, thitima itiũraga. Gwĩ kambuni nyingĩ mũno Ruiru, iganda nyingĩ mũno. Raini ĩyo itũ, thitima itiũra? Itiũraga. Mwena ũyũ Ĩyo nĩyo rĩu industrial area ya Ĩĩ, nĩ ya tayo Ruiru. industrial area. Nĩ haha waima Ruiru town ũkĩambata tũrambata na prisons rĩ. Gwĩtagwo Majengo. Majengo mwena ũyũ wa Mwena ũmotho. ũyũ. Yaani ũkĩingĩra Ruiru ĩ, waikinya hau Mbũgĩra-inĩ, mwena wa left. Kwambata ũguo rĩu nginya kũrĩa mũico wa Spinners. Ĩĩ, Ĩyo nginya nĩyo ũtuĩke industrial. petrol station ya Shell wambatĩte guothe. Ũyũ wambate guothe. Kũu nĩkuo industrial area. Thitima itiũraga. Na nĩkĩ? Mwena ũyũ ũngĩ, thitima nĩ ciũraga. Ta rĩu rĩmwe nĩ nyumaga kĩganda ngakĩra bara kũnyua mũkawa. Ngakora mũkawa thitima nĩ ciũrire. Tondũ thirikari nĩ ĩramenya ĩno nĩ industrial center. No koguo thitima road ĩrĩa ĩraheo hau ĩ, ndĩũraga actually ndĩũraga. Ĩyo nĩ challenge ya kũra thitima. Ciĩ goro? Kana thogora wacio nĩ ũnyihanyihagia baita ya mũndũ ũranjĩrĩria kĩganda? Reke njuge Kenya thitima ciĩ goro. Itirakinya level ya ta mabũrũri ta Egypt. Thitima cirĩ ona goro, no nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩrarora ĩgerie gũcirehe thĩ. Haya, reke njũrie, he mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ, niĩ ngeretie maũndũ maingĩ na tondũ ũranjĩra tũtikomĩrĩrie mũndũ, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ngeragia ũgakĩgacĩra. Nĩkĩ kĩũru? Nĩ niĩ itoĩ wĩra kana nĩ niĩ itaramenya kĩrĩa ndĩrenda? Niĩ he thiri ĩmwe ndabundithirio. Kwĩ athuri makoragwo itũra rĩa Mũgumo. Ĩtagwo Mũgumo Catholic Church. Mũgumo nĩ harĩa ũkĩingĩra nĩ ha? Wĩ Kiambu ũikũrũkĩte Na njĩra ya ũgakinya, gũthiĩ Ruiru. Ruiru. He itũra rĩtagwo Mũgumo hau. Athuri acio nĩ manyitanaga mũno. Na rĩrĩa ndamenyanire nao ĩ, tũgĩtuĩka arata ĩ, nĩ ndonire nĩ mathiaga harambee, makaruta mbeca, magathomithia ciana. Na ngĩthomithio kaũndũ kau ga kũruta. Na niĩ kuma rĩrĩa ndamenyire kũruta, kũheana, noguo niĩ ndonire indo, indo igũrũ nani ndanjagia biacara ikĩgũaga. Hau noho ndonire nĩ cianjia gũcoka. Oh, ũngĩaga kũhe Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩcoka, kana Ũngĩaga kũhe gũteithia andũ. Ngai kana gũteithia andũ, gwĩka corporate social responsibility, indo ndũngĩciona. Ta rĩu gwa kahinda gaka nĩ tũraka nyũmba 100 thĩinĩ wa Kiambu constituency. Ona ira nĩ tũrakire nyũmba njũnũ ya andũ matarehotaga. Rĩu kau nĩ kaũndũ kamwe mũno kangĩteithia mũno. Ngai akũmũrĩke, tondũ ona biacara-inĩ hena ũngai. Ũngĩteithia andũ arĩa orphans, arĩa matarehota, onake Ngai nĩ akũrehe flow. Tondũ ũngĩhingũra wĩra rũcinĩ ndimenyaga nũ ũgũka na nũ ũtagũka. Koguo nĩ Ngai ũdirectaga andũ atĩrĩrĩ, tigai gũthiĩ kũrĩa, thiĩ Njenga Mabati. Koguo andũ mamenye kũruta, kũheana gacunjĩ ga 10. Maũndũ maya andũ meragwo no mationaga ta mena bata ĩ. Ngwĩciria onamo nĩ mateithagia mũno, tondũ mũndũ atoboraga nĩ kũhĩga. Esther Kinyua wa kuma Kiambu aranjĩra atĩrĩrĩ, Njenga nĩ mũndũ ũromĩrĩria, nĩ inspiration kũrĩ andũ aingĩ ethĩ makĩria mwena ũcio wa Kiambu. Nĩwona he andũ ũrateithia mũno ũkama inspire na makona atĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ atangĩgĩa e mũndũ mwĩthĩ akĩenda gũkũra. Nĩ thiũrũrũkaga mũno, ona nĩ ndũgamagio nĩ andũ makanjĩra ndĩna thĩna ũyũ, ndĩna thĩna ũyũ. Kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩhota gwĩka ĩ nĩ kũmenta andũ, ngwĩre ngũ advice, ngwĩre gera njĩra ĩno nĩ ũgũthiĩ ũguo, kana ũnjĩre wĩra waku ũhana ABCD, ngũhe consultancy. Ndirĩ ndĩranjia kũrĩhia, no nĩ ndĩrona ngĩthianga kau nĩ gabiacara kangĩrutĩka. Ĩni. Yaya nĩ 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 ũkoratuĩka atĩrĩrĩ, tuhe ta tuhe idea cia mũndũ wĩna ngiri 50 nginya ngiri 100, tondũ rĩu we wĩra waku ũroneka wĩ wa mamirioni rĩ, ta tuhe idea ya mũndũ wĩna ngiri 50 nginya ngiri 100. Rĩu wĩra wa mũndũ wĩna ngiri 50 nginya ngiri 100 kana ona ngiri 1 nĩ kĩndũ kĩrĩa we wendete, kĩndũ kĩrĩa wĩna passion nakĩo. Niĩ ndigũkwĩra nĩ gĩkĩ kana nĩ gĩkĩ kana gĩkĩ, tondũ nani ndanaiga mawĩra maingĩ ma kwendia iria Gĩthũrai, ma gwĩka atĩa, marĩ ma ngiri icio 50 na nĩ mathiaga makagwa. Koguo ĩ, kĩndũ kĩrĩa wĩna passion nakĩo, ngwĩciria kĩu Ngai no agũteithie na ũhote gũtoborera hau. Bata no wambe ũmenye tu kĩrĩa ũrenda. Passion, yes. Passion nĩyo, yani ũrenda kũnjĩra biacara ningĩmenya kĩrĩa ndĩrenda na Passion. Passion yakwa nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Nĩ wathiĩ. Na ndikarore mbeca. Aca, ndũkarore mbeca. Na ndũkaingĩre biacara-inĩ na intention ya gũthũkũma mbeca. Ingĩra biacara-inĩ na intention ya gũteithia andũ, atĩ product ĩno ndamĩrehe ti nĩguo thũkũme, nĩguo hote gwĩka atĩa, gũtamba. Message iria tũmĩtwo haha nĩ nyingĩ mũno, na message ici iraiga ũrĩa andũ marakena, na he mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ, niĩ njĩtagwo Neri na no nyende Njenga atuĩke mentor wakwa, nĩ angenia mũno. Ũyũ ndanaiga arandĩkĩra kũ. Ndiũ ũrĩa ũngĩmwĩra. Ngwĩciria ũngĩthiĩ Facebook no ũhote gũtũkora kũu, Njenga Mabati Mills, no ũtuone Facebook, no ũikie message kũu, nĩ ngũgũcokeria, na contact ciakwa no ũcione o hau. Sawa, nĩ wega mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe nĩ akinya. Ĩ, Njenga wa Mabati. Nĩ ũcio. Wakĩrwo atĩa? Ti kũũru. Ĩĩ. Ĩni. Nĩ ngenaga nyonete mbeũ njĩthĩ kana andũ young mena mayũ na kĩoneki. Ũhoro ũyũ wa kwanjĩrĩria gũthondekaga mabati waumanire na kĩ? Nĩ kwenda ũtarenda andũ maikare nyũmba cia nyeki na kĩ gĩothe kana nĩ na? Nĩ kaũndũ ta kau. Ĩni. Wambĩrĩirie na mbia cigana, tondũ ũngĩgakinya hau ũkinyĩte na ũkandĩka andũ acio othe wandĩkĩte, wambĩrĩirie na mbia ta cigana? Kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno, ndiũĩ kana kĩu ngwĩciria nĩ confidential. Kĩndũ ndũkwenda kuga thiri yaku ya wĩra. Ndikwenda kuga thiri ya wĩra. Haya, ũreyona ha mĩaka ĩroka? Niĩ mĩaka ĩngĩ ĩroka ĩ, mĩaka ta 5 kuma ta rĩu nĩ tũraka kĩganda kĩnene mũno Naivasha. Nĩ tũragũrire mũgũnda harĩa Kĩnũngi, ĩka 3 ihutĩtie rami, na nĩ tũranjia gwaka kĩganda hau towards the end of the year. Nĩ approvals tũracaria, na nĩ tũgwandĩka andũ kuma 400. In fact, nĩ njĩrĩte andũ a Kiambu constituency nĩ ngũmahe andũ 100 gũ create employment. Koguo njamba njĩthĩ ĩrenda wĩra, Kamau hau ngahena ki. Andũ manjie gũtũma ma CV. Tareke arĩkie hau egũtaragĩria. Andũ manjie gũikia ma CV. Rĩu gĩtũmi gitũ gĩa gũthiĩ Naivasha nĩ kũhota gũkinya kuma kũnyita East Africa ng'ima, tondũ bara ĩyo na SGR na reri tũkũhota kũnyita Uganda, Sudan, Rwanda na Burundi. Koguo mĩaka ĩngĩ 5 nĩ tũgũkorwo tũthiĩte mũno. Njiguaga rĩrĩa tũgũthiĩ handũ ya kũgũra mabati nĩ marĩ gauge. Gauge nĩ kĩ harĩ mabati, na maku nĩ gauge ĩrĩkũ? Gauge nĩ American standard. No mabati gũkũ rĩu twĩ ũhoro wa gauge 28, gauge 26, gauge 30, gauge 32. Ĩyo nĩ American standard. No tũgĩũka thĩinĩ wa engineering ĩ, tũtiaragia ũhoro wa gauge. Twaragia ũhoro wa thickness na millimeter. Rĩu ũgakora gauge 32 nĩ 0.23 millimeters thickness. Ĩyo ĩgetwo gauge 32. Gauge 30 nĩ 0.2627 millimeters. O ũrĩa gauge ĩroka ĩkĩnyihaga rĩ, noguo rĩratungatunguhe. Ĩĩ. O ũrĩa gauge ĩretwo 32 Noguo noguo rĩna ĩgaceke. goro. Noguo ĩgaceke. Na noguo rĩroka rĩkĩgĩa goro. Kũu nĩguo ibati rĩa gauge 32 rĩna raithi gũkĩra igo Rĩa gauge 26. Gauge 26 ũgakora nĩ 0.4 millimeters. Nĩ rĩ thick. Na rĩo rĩna goro hanini. Rĩu tũthiaga na gauge, gauge ithiaga ũguo. Tũgĩtiriha rĩ, Njenga wa Mabati, ndũkĩarĩrie mbeũ njĩthĩ, anake na airĩtu a bũrũri wa Kenya na kaũntĩ yanyu ya Kiambu. Andũ a kaũntĩ ya Kiambu, niĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, change starts with us. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhota gũcenjia, na tũtingĩhota gũcenjia ũngĩkorwo atĩ maũndũ mothe marekwo gũtirĩ mũndũ mwĩthĩ ũreka maũndũ. Koguo kĩndũ kĩa mbere, ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ. We are 75% na ithuĩ nĩ ithuĩ tũracaba mũno thĩinĩ wa bũrũri. Manyũmba marĩa mothe ndĩrakĩra, ndĩrakĩra youth. Rĩu reke twambe twĩcirie atĩrĩrĩ, twaruga ngima tondũ ĩrugagwo nĩ youth, kana keki nĩo marugaga tondũ nĩo maraka mĩako nake. Nĩkĩ gĩtũmaga twake tũruge keki ĩno, coke tũmĩnengere athuri arĩa akũrũ mathi magae matũrehere tũ pieces, na nĩ ithuĩ twĩ riko? Rĩu ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ tũruge keki na tũgae keki ĩrĩkũ? Ĩrĩa. Koguo in terms of leadership, ingĩ advise andũ meyũkĩrĩrie mũno, tũgerie kuona kana no tuoe itĩ ici cira make decisions, because if we are not on the decision making table, tũtigũkorwo ho mũthako-inĩ. Koguo nĩ tuoe itĩ ici tũmĩkage decisions. Tarĩu Kamau, njamba ĩyo ĩrahotire kũrĩa Kericho rĩ, nĩ njamba ya rika rĩa mũndũ gwĩtwo Njenga. Koguo nĩ hĩndĩ ya ona andũ ethĩ, nĩ ũkuona andũ ethĩ onao nĩ mekwenda ũguo wagweta, nĩ ndaigua ũrĩa watarĩria atĩ ona andũ ethĩ nĩ mekwenda nginya meyumĩrie gũthondeka makambuni na moe nginya ũtongoria, nĩgetha mahote nginya kũgitĩra kĩrĩa mena marĩ biũ nakĩo. Biũ biũ, na tũcoke tũtigetĩkĩre kũgũrwo, tondũ ũrĩa gwĩkaga, tondũ ithuĩ andũ anini tũtirĩ na mbeca na andũ arĩa kabere mena mbeca. Koguo gĩakinya nĩ kuoya ũtongoria ĩ, mokaga na mbeca, na ithuĩ tũkoya mbeca irĩkũ? Tũkendia haki. Reke nĩ tũrerie ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na ũtongoria, Njoroge, tondũ ũngĩthiĩ matũra-inĩ maingĩ, MCAs arĩa aingĩ nĩ youth, ĩtiguo? Haya, ona MPs, no kũrĩ MPs youth ĩ matarĩ akũrũ mũno, no matihotete gũkorwo magĩteithia mbeũ njĩthĩ kũnina mathĩna marĩa ĩnamo. Koguo tũtingiuga atĩ nĩ mĩaka, aca, ha mĩaka niĩ no ndegane no naho. Twanjie hau. No twanjie ha mĩaka, no ndingiuga atĩ biũ biũ nĩ mĩaka, tondũ kwĩna youth aingĩ mũno maingĩrire 2013 na ũngĩrora Gakwa Nĩ nĩ rũgano kahora. rũngĩ. Nĩ rũgano Thengiũ rũngĩ. mũno, Njenga, nĩ tũrĩgwĩta Asante rĩngĩ sana. nĩgetha ũke warie ũhoro wa rĩu ũtongoria Na youth. na makĩria kũrĩ andũ ethĩ. Kamau, he mũndũ anjĩra message.